Hĩndĩ ya katiba ngũrũ, Igembe ya gatagati yarĩ rungu rwa district ya Igembe ya Rugongo mbere ya gwaturwo gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2013 na Mheshimiwa Kĩringo wa Kubai agĩtuĩka mũmbunge wa mbere. Rĩu gĩcigo kĩu nĩ kĩrũgamĩtie ta sub county na mũndũ ũrĩa wĩna wĩra wa gũkĩrũgamĩrĩra na gũtigĩrĩra atĩ thirikari nene nĩ yahutia mũikari wa Igembe ya gatagati nĩ Jacob Otieno. Lakini kwa sababu yeye ni mgeni na vile umesikia mzee Richuli Njenga amekaribisha wewe au hasi ndio ya muhimu, na niko tayari kuwahudumia na kushirikiana kwa kasi ili tufanye hii wilaya yetu mpya iwe kama zile zimekuwa. Wĩra wake mũnene ũgũkorwo arĩ kũhũrana na njohi cia ibango iria irehete ikuũ nyingĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Pombe ikipatikana kwako, pombe haramu, wewe uanze kufunga birabu. No aratanywo gũtongoria mĩtaratara mĩrũmu ya kũrehe ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩu na kũhotomia ũici wa mahiũ tondũ nĩwe gũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya ũgitĩri. Watu ya Igembe Central ni wakulima na ni wafugaji ya ng'ombe. Ile kazi yetu ya usalama ni kuhakikisha hakuna ng'ombe inaibiwa tena. Kwa hivyo ningaliomba tuketi na nyinyi pia tuone vile tutasaidiana watu wapate vitambulisho ili na wao waende wachukue kura. Gũtũgĩrio kwa gĩcigo gĩothe ta sub county gũkoragwo kũrĩ kĩguni na njĩra itiganĩte tondũ motungata maingĩ ma thirikari nĩ makoragwo magĩkuhĩrĩria andũ, honge ngũrani cia thirikari cigĩtwara motungata ta ũheani wa ibandĩ, ũgitĩri na mangĩ maingĩ hakuhĩ na andũ na njĩra ĩgwete. Ofici nene cia sub county ya Igembe ya gatagati cigũkorwo cirĩ Kangeta. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.